nitwakwambararia. Thank you Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũkuĩra mũtharabai-inĩ. Thank you nĩ ũndũ wa mĩtũna wahũrirwo nĩgetha tũhonage. Ndiposa tumesema ya kwamba ni tabibu wa ajabu na ni tabibu wa kweli, unayetibu mili yetu na unayeponya mpaka dhambi za mioyo yetu. Afarisayo makema kama kiuga noyo ongehota nginya kuohera mehia nĩtwagotea tondũ nĩguo wĩkĩte. Nĩũtũkuĩire mehia, nĩũtũkuĩire mĩnyamaro, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩũtũheete ũgima wa mwĩrĩ, nĩkĩo tũkire Jehova gũkũgatha na gũkwambararia. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩtũkwenda gũkũigua na njĩra ya mwanya. Kũrĩa guothe wathiaga watigaga weka wega Mwathani, ona gũkũ tondũ wĩkuo Ngai witũ nĩtwauga gĩkĩ ti kĩũngano kĩa mũtugo. Nĩũgũtiga weka wega thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩũgũtiga wahonia ngoro cia andũ mĩĩrĩ na meciria, maana wewe ni tabibu wa ajabu. The Bible says in Psalms 107 that you sent your word that we may be healed. Otomaga kiugo gĩaku nĩgetha tuhone. Tuhone mĩrimũ ya ngoro, tuhone ya mwĩrĩ Mwathani ona mũtũrĩre Jehova. Twage gũthaitha kiugo gĩaku gĩgĩthiĩ na mbere Ngai. Reke Mwathani o ũmwe wa citũ, according to the expectations of their heart, may they have a divine encounter with you. No wacemanirie nawe agĩconoka, no wacemanirie nawe akĩinũka ũrĩa gũkĩte. Mwathani ona ithuĩ nĩtwarega kuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa tũkire, nĩtwarega kuma mũtugo Mwathani, nĩtwarega kuma ta kawaida Jehova, nĩtwarega kuma tũrĩ empty ũrĩa tũkire Ngai. Fill our hearts once again. Minister to us, Lord. We need you. We need you, God. Nĩtũbatairio nĩwe Mwathani. Twarĩria na kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa kĩ muoyo. Ũguo nĩguo weririe arutwo aku atĩ ciugo ici ndamwarĩria, they are life and they are spirit. Your word is alive. Your word is you. Let it have a place in our heart. Twagikiria megambo ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩtaumanĩte na kũrĩ we. Twanyitage thagathagwo gĩothe na meciria mothe marĩa ngoma arehaga, ona mĩrimũ ĩtauma kuo, ona kwaga kũiganĩra na gĩthagathago na ngarari na nganja ngoro-inĩ rĩrĩa kiugo kĩrathiĩ na mbere. Mwathani nĩtuokĩrĩra mĩbango yothe ya mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra mũhuri wa mbeũ, rĩrĩa ahurire mbeũ nĩ kũrĩ ciamunyirwo na ihenya itanagĩa na ha gũikara. Nĩtwaregana na roho ũrĩa ũmunyaga kiugo gĩaku na ihenya ona gĩtagĩte mĩri thĩinĩ wa ngoro citũ. God, minister to us. Tũrĩ ciana nini, tũrĩ andũ akũrũ Mwathani, ithuothe wĩna rwĩga rwitũ. Nĩtwagũthaitha Jehova, na niĩ ndungata yaku Ngai, hũthĩra nĩ ũndũ wa ũgoci waku. Wanahũthĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, but I refuse to rely on yesterday's grace. I pray that you may use me afresh. Nĩndarega Mwathani ona gũkũmenyera kĩgongona-inĩ Ngai, ona kũriraĩ na anointing ĩrĩa tuma nayo thĩinĩ wa service ya gĩthũngũ. Nĩ ũndũ arĩa mauma gĩthũngũ tio marĩ kuo ithaa rĩrĩ Ngai, uma na andũ a gĩthũngũ na kiugo kĩao, na waya marĩ service ya kerĩ Jehova, ũrĩ na itaha rĩao Ngai witũ. My Father and my God, visit us afresh. We all need you. Nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen. No tũhũrĩre Ngai witũ makobi mega tũgĩikara thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Ndĩrenda tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Because of our health. And every time ũngĩkira wĩcirie atĩ wĩna ũgima wa mwĩrĩ, tũtirĩ kuna Jamii Hospital ĩndĩrĩ oro haha, ona Karatina ĩndĩrĩ oro haha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhota nginya kuoya guoko na igũrũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhota kuoya kũgũrũ na igũrũ. Nĩ kũrĩ mũndũ nginya ũgũrũkĩte wĩ mathare, but you are there and you are sober and you are alive. And when you are strong and you are healthy, you know that you can possess your destiny. Praise the name of our Lord. Kwa ndenda tutuoya
We appreciate God because of good health. Angekora ni wewe na ugima mwega wa mwere, angekora ni wewe Jehova ni akuhonetie. Let us appreciate the Lord with a shout. Hallelujah. Amen and amen and amen. Gayore atomaga bura yure, gayore atomaga rioare, gayore atomaga koge duma, oshane weni eho kata, gayore atomaga bura yure, gayore atomaga rioare, gayore atomaga koge duma, oshane weni eho kata. Rwiboro udutirie koroina tha ikumi cio tuko riria njukirire na ndaikinya karatina haria njikarire thi. I had to download it and sing it, the whole of it. Koguo riria ndaigua praise team maina, I confirmed mwathani ni kuri undu kwaragia ati Ngai ucio tumaga all the season to happen. Roshine ne kuma na mbura kwage ithaa ringi kwage riua kwage ithaa ringi turi service ya githungu mbura nayo yaura and you could not control anyway. It is him who did. Ucio ni wanyitete miturire itu. That has to live, it is God. Has to walk, it is God. Onawe kuinira Jehova ni Ngai. Angiuga tumie na ndokwaria gutiri undu ungika. When you remember the works and the wonders of God, my sister, don't kufatara kwirwo ati oya guoko gwaku na iguru inua juu tena pande hii tukarutithio wira wa ma exercise goko ukanoga. But if it is comes from your heart, we koraga ni orire, we koraga no oire moko na iguru ni undu ni urataukwa ohoro wa Ngai uyu. Mwathani arogocwo. I love God with a passion, because I know uria njikeire na kuria ndutete umuthe gwitu niko Kafuri kandikitwo Lilian wa ithera wa Kabeu, no Ngai akiraga nanie na akiuga wera wakwa nduri urathira ni undu korwo ni ndathikirwo karatina mutingianyonire, korwo ni ndathikirwo mwana wakwa ngituraga ari wika, but because our God is faithful, I am alive to proclaim the goodness of God. I don't take it for granted. I know it is God. Ne joy ne kore Ngai matuine. If I can give you my testimony, I need to write a book, because every time I sit down and I cry, not because of me, but because of my destiny. Praise the name of the Lord. Today you have done marvelous. So thank God that you are there. Because we shall not die before our time. We are not taking our destinies to the grave before we accomplish the will and the purposes of God. We are not burying businessmen and business women. Lift our county. Yeah, we are not burying elders. We are not burying women guilt. Praise the name of the Lord. Our health in connection with our destiny. About Jehovah Rapha. Na ngekoro ni kuri kindu ngamara target metorere-ini ni aramenya henderia aikia kamugwe ka your health ni ahota kwenyitira destiny yaku. Ni kuri andu mangiatwekire great people na henderia gwiciragia horo wa message yo ndaikara haha in the second service ndaririkana horo wa mutumia uria woinete gikombe giki ni kiaruo. That woman has an amazing voice, but today she cannot even leave her bed for years.
Because of a Mwega that attacked her health, today she is in the bed. A woman with a great talent. Praise the name of our Lord. How many people have we buried in the grave prematurely? Through health challenge. I have a friend, a guy who was an entrepreneur. Modo edagia megoda. Muthenya omwe hetokeire handu hetagwo Juja farm. Yoshio agia accident. Today the guy is bedridden. Ajeraga Lilian ni johagwo pampa ne motumia wakwa. And when I look at that, I see a destiny that has been bedridden. Muthuri ongere rutera mawira. Omuthi wateithagirio ciana ne muingi. Shekata. We are refusing in the name of Jesus. Our destinies goma no ginya shirekie. Ne kuri andu manyiteirwo destiny ciao waikeirio kimurimo otoraga na kimurimo utangithie kuri ohotaga guthie mbere. Our destinies. Kirekano gia twira thiine wa ithoma riria rituthomire ria gututongoria. And it is the theme that we have been having in this parish. Numbers 13 verse 30. Atenake Kabeu agekiriado. Akemena, we can possess the land because we are well able. Ateno twenye itora area tuelirwa despite marimo mashio morona. Because we are well able. When you say I am well able, nekuga I am health. My health is okay. I can possess. Hakirishia kwasia sawa. I can possess. Ona yakwa nejeteketia despite marimo, I know I can possess. So when you have another challenge, know that the enemy is targeting your destiny. The land is there. The opportunities are there. None kore komwa mirango ehigawo niondo wa health challenge yaku. Kirekano gia twira horo wa mundu wetagwo muthamaki Jeroboam. Jeroboam agiciria no itheru ro ogwo agithaka na ndungata ya Ngai hindi ria raheano nabii akiorota ndungata ya Ngai guoko gwake gukirugama ogwo na gutingiacokanire ringi. Kiria Jeroboam ambiriirie kuona ni uthamaki wake ogithira. Because how can you be a king guoko gwaku guturite ogwo? Na nijuwe kumuorota ndamuorotire na gukwa muorotire na kuriku. Kogwa angekoro kuri maundu rabatara gucaina, you will never do them again. Angekoro ne kuri undu kubatara gweka na guoko kou. So he knew no ndomo ngetoma uthamaki waku orogame. It is because your health has a challenge. Tia mani thiine wakati baga gutiri undu tocio. Ati no orogamio. If you have a health challenge, muthamaki witu president na tumwendete no erwa ikare thi angekoro na health challenge. So this person has a destiny. No rionire guoko gwake oria gwaikarire. Ambiriirie kuona uthamaki wake ogithira. Akiambiriria kuona maundu arekaga ndekohota kumeka. Kirekano kirauga agikaira munabii akimwira wo ithaitha Ngai waku guoko gwakwa gucokane. That is the cry God is telling us to cry. Don't just sit and watch. Don't just sit and do nothing. When there is sickness in your life, please can you see in a dimension of a destiny being attacked? Praise the name of the Lord. Thiine wa ithoma ria keri ni twathomero ithoma riraihu muno. Kirekano kiraheana ũhoro wa mũthamaki mũndũ wa jeshi wetagwo Jairo. Nare na kairetu kare karwaru no giona mandiko magesisitiza odo, then it has a lot of weight, because the Bible is insisting even the age of this girl. She was 12 years. Mundu ararira akera mwathani, please mwana wako hakuhe gukua. Kiria kiramureria ne kuona ndathika mwana wa miaka 12 wekete atia. Mwana wa miaka 12 wale standard ketha ici tiretwo standard ne grade. Ona ne karakara amenya kana gagatuika ndagitari kana gakarora nako. So when you are seeing a challenge in that daughter, this man is seeing in a dimension
dimension of a destiny being hijacked of my daughter. That's why I cannot rest. Agaikara na Jesu, ona Jesu hijack kwa ne mutumia wa uragatha kame mundu ucio daumire hau. Because reading the Bible, twahe horo wa mundu uyu niwe wathiaga kuhonerio kana gake. No gatagate-ine hagioka mutumia wa uraga. Akiamba kudivert crusade akiamba korora na goko. No muthuri ucio ndainokire. Ni andu mamukoraga makamwira tiga kugia murutani. Kari okwendaga kahonio re ona ne gakuire. I pray today we are not going to bury our children before they achieve their destiny. Tokuregana ciana citu when we cry unto the Lord, mwathani gakua na miaka 10 gekete atia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And I want to divide it into 3. The physical health. The enemy will attack your physical health, attacking your destiny. Mutumia oyo wauraga for 12 good years. Ask yourself, atumia mwathani arogocwo. Kehunjia geke ne njwe no mundeithia. You can understand it better. Thiko ithatũ oragia cigathira ri. You can imagine from January to another January. Angekorwo ni kuri thoko mutumia oyo ndangethie. Angekorwo kuri handu hageteo harathuranwo mutumia oyo ndangethurwo, because there is a challenge that has put her down. Her destiny was hijacked. Praise the name of the Lord. Ndirionire kamweke aririkana uria acaritie. Her wealth was destroyed. Ageria guthiururuka. Kungikorwo ni kuri family ona ndigwetagwo family ya mutumia uyu. Kana ni kirikaniro giakwa hihi gitona. Kogwa mutumia uyu, she was a potential woman. But who would sit with a woman bleeding for 1 year, another year, another year? Muthuri ucio arora kauga mwari wa ithe witu ona ngwendete njetekeria na mwathani arogocwo miaka 12. Kogwo angikorwo ni kuri family yathondekagwo ni mutumia uyu, gutire na family iretanio na mutumia uyu. We refuse our destiny to be hijacked. Ate ciana ingiageire ni kuri maundu magiririe ciana. Maundu ingiekire manene because of my health challenge. Ne kuri maundu itagenyitira. Today I want you to pray with a dimension of seeing the destiny. Agekorwo wena murwaru mucie, wena murwaru thibitari, eheria meciria makuriha hospital bill, but look at a destiny. Tarara baba wanyu ucio murwaru uria wekaga maundu ate thaici muramwekera from A to Z, kamucara gaku gakingira, kogwo arathenia gwake na gathenia gwaku we. There is a destiny hijacked. Praise the name of the Lord. We are crying unto the Lord Jehovah Rapha. Na tondu we Ngai muhonania, mwathani turarira because of our destiny. Ni ndorere haria ka account gakwa ri, Njoroge nake agathoma na ndui. Ukigia tubesha, anga mami ndare na ndawa cia pressure. Anga mami ni arekire, anga baba nake ni arekire, na nowe muthiu na mbere kwanyu karatina, na no gathoko kubanagia haria thoko, no ukiuga ni gwikira ninge account, ona account ni ciariganiire ni undu wa the destiny ambayo imeshikwa because of a health challenge. I came to wake you up from your sleep. Please cry unto the Lord like Jeroboam. Muthamaki akiririra ndungata ya Ngai akimwira ndaguthaitha ndukae kundigana guoko guku gwaku, ndaguthaitha ni undu ndihota guthama karengi, ni kuri maundu megukwama if you don't attend to my physical health. Praise the name of the Lord. Tuthomaga horo wa muthuri wa ikarite miaka 38 years. 38 years. Mundu miaka 38 ucio ni mundu ngire na family, ciana ringi ndq form 4, but he has no achievement whatsoever even one. Chineke ona kamwagu agionania. How many doors have been locked ahead of us? Ware na kabiathara na ndwabangite gukahinga, no tondu ni warwarire
andu aria manjoe ni moe kuri mutu wa curu nyendagia, and mostly teenagers with arthritis people. Na marifoti maria heagwo ni andu ni matumaga ndire muno ngiendia mutu ucio. Lilian ni mami arwarire maguru, agagandire mugongo ni uturaga, mutumia wethiagira mugunda, riu aturaga mucii, amona ni kwa makianuragwo, heho ni yaingirire, gutiri undu angika. Yani mutumia wahotaga gwikira maundu make. Riu aikarite nyumba visitagwo ni ciana. I pray for divine health today. Jehovah Rapha, may he heal you because of your destiny. Negetho nawe proclaim kiugo giki gia Caleb ati itora no tukwenyitira because we are well able. Caleb uyu nowe arauga ona mwana ndigatheka miaka 85 mutikahuthie ndigwa ta ndeka mwana ka miaka 40 because this person is healthy. Riu yo hindi iria wecokaniriria twaku wetungumania wahota kwigurira kiria na kiria, riu ningi ndungihota kuria o hindi wambiriria guthukuma wega niguo makwira ndukaria nyama, ndukanywa iria riu ukamaga, ndukanywa cukari ucio urahotire kwigurira. Daimono cirotoma, we must enjoy what we have worked for in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Kirekano kirauga mungikajigwa na munjathikire indo iria njega cia thi ni cianyu. Wahita kufucuca magego wina miaka 40 ti ndungihota kuria nyama. Kataa nayo. Praise the name of the Lord and declare like David, I will not die, I will live. Cokithia daimono icio, regera hau ta ithe wa Jairo, regera hau ta mutumia wa miaka 12 akiuga no korwo kirende nene ni njui maundu maria mahingiriritio ta mutumia ni njui. Kungikorwo kuri maundu makenagwo thiini wa kihiko miaka 12 ndioe kou ni kuga atia ndingiuma ndathie kaburi ni njui atia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Stand and declare to the enemy, I will possess the land because I am well able. Physically I am well, I am strong. Denamoko I can possess. Wei horia moro wa ithe witu, you woke up, you are well, you are strong, you are healthy. Ngai no agukurathima. You can possess the land. Your destiny is still there. Na nikio Ngai arera ciana cia Israeli, mungikajigwa na munjathikire, mirimo yothe ya Misiri ndikamurehithiria. Ungirona 90% ya ministry ya Jesu Kristo, it is healing ministry. Go and research. You remember the story yaka mutumia watorete inamete for it was 18 years. Atorete inamete. Acemania na Farisayo maramunegania te tondu ni ahonanirie Sande. Amoririe Sande netake na mundu uyu atorete inametio ni daimono gutiri undu angeka miaka 12 onokorwo ni muthenya wa Thabatũ. This is a destiny that is hijacked. Praise the name of the Lord. Stand up and declare my destiny will not be hijacked by the enemy. Hallelujah. Gomarato ikiria uguo. Mutwe riu uturirwo ni mutwe kuma kiroko nginya hwaini. What can you do mama? Hakuna. Mugongo waguturire nie ne ndirikanaga ni ndaturagwo ni mugongo. Design ire othia akoroga moguo gathie gukirira orokuria koguo nginya na nguo ndungihota kuhura, ndungihota gwikira tu maundu twaku. My destiny will not be hijacked. I declare full health. Jehovah Rapha, Ngai muhonania. Ulituma neno lako nipone, wewe ni Mungu mponyaji. The other one that the enemy attack, you may be physically fit, but because of the challenges of life, your mental health has been challenged. Mwiri waku nduri na thina, no wakirogwo waririkana
kawira urari nako ni urahingire maundu urari namo mega kabiathara ni karathire ni wanjia gutahwo mundu urari iguru ni ambiriria gukathi mundu ucio kona mundu uraragia ni atiga kwaria ni undu nake ngoma huthira ka murango kau to attack your mental health. Nikiorona andu aingi magithie into depression mundu tarari na pressure na nathie guthimwo hindi imwe ndari na maundu maingi mangiaga uguo thimetwo uguo githie 200 ageria kuguithio ekirema ngitwo ni ndagitari munene ngirwo waithira kuma riu ukwambiriria kunywa dawa cia pressure na kai umenya dawa cia pressure ni for life no ni kaundu ka challenge kanini kangia ndiragatha Ngai ni undu ni ndari na hinya wa kwira daimono ni ndikomeria dawa cia pressure kirema giki Ngai njehereria ngikora nikyo gigutuma ndure nguite dawa na muhuko. Our mental health has been challenged. Urarera twana wega o hindi wagatwara university urakarora uguo waririkana uria wanarimia mafuti ni undu wako kiongo gikaruga atumia mwana ni agocwo. Tuombe Mungu hata wakati challenges zimekuja mpaka za familia reke head yako ikarere sawa sawa nigetha uhote gutua matua mena hakiri na mena mwereke nigetha ona ciugo iria uraria it is not directed by your emotions. Ugithoma thiini wa Exodus 34 verse 12 ni kuri mutumia wetagwo Recho ni undu wa kugia mwana na ruo ruingi muno hindi iria aragia mwana agigeta Benoini na gutaura ni ruo ni undu wa mathina maria agereire ni undu mentality ni agio ni ruo ruu agiciria ona kana ngogweta ruo. But I thank God there was a Jacob around. Kiuga mwana wakwa ndegwitwo ruo me my mind ona korwo ni tugereire mathina ndigotomera situation ino ngoma ndegotomera kanya gaka ndamuke ciugo ikundureria mwana na mathina. Praise the name of the Lord. When we have gone through challenges of life na iratuma to develop bitterness ukona mundu ucio arakaragora uguo nduramenya kana ni mukenu kana ni murakaru rucine mugutiganite nake mwega no ni undu kuri maundu maramugia urathie kumwareria akwira we tigana ni ukarigwo Ngai riu ningi ngwikire atia mwathani micii ina thina mutiganire rucine no tondu ni athire na kuria hari karoni kamutindikite muthia roka hwaine orire gwiciretio rio kumukandira tumikando twega ona ndangiria ni undu challenge ya mental mwagia na hanini oguo kaigua coffee. Praise the name of the Lord. I pray that God will help us even when we are going through the challenges of life. Era mwathani nyitera hakiri ciakwa nyiterera ngoro yakwa Jehova reke gukie reke ndige kwandika ka message kau omuthi uthiorora yukiria tabarira iria yetagwo ya njera-ini citu. There are people who did silly mistakes because emotionally, mentally there was a certain pressure. Ukaigua mundu anie ndarakarire ngioya kahiu ngimuthesha ndaria raicire ndamuthesha no ni wamutheshire uturaga nje. I pray Christians in the name of the Lord madoku ya Kabeu ite madogo thie kuhora ndawa onywe madokorwara depression yo tarare nacio ndokonywe madawa ma pressure sukari wa batagio geikorokaga ene haore. May the Lord help you to overcome for the sake of your destiny. Hallelujah. For the sake of your destiny. Kuri madamu arakarire ni undu muthuri uria wa muhe kana nda kumuteithia akioya kana kau agithia gigaikia ruwi. Riu kana wakoria kena kena destiny. But because of the challenges arageire kana wega koguo ndari na physical challenge. Health is okay. No ni atinia destiny ya mundu ungi na ona keniere herera mathina ni undu wa maundu maria eka no horo wa kuhiukirwo. Let us pray to God. Mwathani. You remember the case of David. Hindiri aroka inete wega. Mutumia nake ogwitwo mita kakamwera. Uroko keinaga ngua ikiohokaga mbere ya hiki agake. Nake ni undu wa kuhiukirwo akimuikia kiugo mutumia wake aturirie atari agia mwana.
Isn't that a destiny that has been hijacked? Yes. Praise the name of the Lord. Mudogo wetu wa Jacob akiruma ciana ciake akiuga Reuben, unstable you shall be. We gutire hindi ugathere maonare ati ni undu ni athire gitanda na kahiki gake agekaruma. Until Reuben encountered the servant of God Moses, another destiny was hijacked. We pray in the name of Jesus. Please may the Lord help you. Hold your temper. Manage your anger. Manage your stress. Manage your emotions so that you don't destroy your destiny for tomorrow. Hallelujah. And the other one and the last one, it is our spiritual health. Gomara monego ko attack physically, ona emotionally. Kiri arani na ne ngoro yaku. Kiri kano kirauga hĩndĩ ĩrĩa ngoma hoyaga rũtha akanina mũndũ gwĩtwo Ayubu erirwo thiũ mũikĩrie mĩrimũ na indo iria ingĩ ciothe no gitĩra ngoro yake. Kiri kano kirauga thĩinĩ wa Proverbs inya mũhari wa 23 makĩria ma ũgitĩri ũrĩa ũngĩ wothe ndamũthaitha gitagĩrai ngoro ya cianyu. Ona maũndũ moka maritũ mwarĩ wa ithe witũ ĩra ngoro horere. Hare Jesu, horara, horara, hera, horara. Praise the name of our Lord. Mundu honete ngoro tari murwaru. Omena kiugo kiria kiugaga from the abundance of the heart the mouth will speak. Hĩndĩ murona kuhotwo areinaga tutiumbũraga kuhotwo tumbũraga tũrĩ ahotani arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa marũĩtwo moige. Ngoro yaku ti ndwaru. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũragerera mũkuru-inĩ nĩ ũrĩhotaga kuga ta Daudi. Ona rĩrĩa ndĩragerera mũkuru we nduma ta ya gĩkuũ nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ ingĩtigĩra nĩ ũndũ Jehova arĩ o hamwe na niĩ. These people speak faith. These people are able to speak things. Uramukora mwana wa ithe witũ na nĩguo kandĩtwo nĩ maũndũ agakwĩra nduma nĩ ũtukũ na kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ nĩ njũĩ rũciũ no ngakena na kũrĩra gwakwa gwa ũtukũ gũtikũgiria ngakena kĩroko because I know my Redeemer liveth. Ũcio nĩ mũndũ ũtarwarĩte ngoro. Ũcio nĩ mũndũ ũtetĩkagĩria ngoro yake hotwo. Ũguo nĩguo Ayubu augire ona ikonde ici cia mwĩrĩ ũyũ cingĩthira maitho makwa nĩ makehonera Jehova bũrũri wa arĩa me muoyo. Praise the name of the Lord. I declare unto you ona ũngĩatakwo thĩinĩ wa your physical health ona hakiri ciaku ũtindĩkĩrĩrio maũndũ ngoro yaku ndĩkanarware. Funga roho yako isichafuke that you will still believe in the Lord. Caleb was able even in the spirit. Hĩndĩ ĩrĩa angĩ marona marimũ we arona bũrũri ũrĩa twereirwo nĩ Jehova na bũrũri nĩ tũkwĩgwatĩra. Arĩa angĩ makiumbũra kũhotwo ũrũgamaga mũciĩ ũcio kauga niĩ nĩ njũĩ gũkũ Jehova nowe gũthamaka gũtiramakania gũkũ rigana but I know Jehovah Rapha remains our God in this house. Ngoro cianyu itikanahotwo. Ngoro cianyu itikanarware. Ngoro cianyu itikanorwo nĩ hinya. Ngoro cianyu itikanathanganie. May your spirit be strong in the name of our Lord. Praise the name of our Lord. 3 things and I sit down. When you encounter all these things, number 1, please accept. If you have a physical challenge, if you have a mental challenge, ngoro yaku ũngĩigua nĩ terorwo nĩ hinya, please accept and cry for help. Andũ aya nĩ kwanĩrĩra manĩrĩire. Akiuga mũthamaki Jeroboam thaithanĩrĩra kũrĩ Ngai. We are dying because we are not speaking. Men are dying because they haven't closed their heart. Tũtirenda gũcamba. Ngũkwĩra nĩ ndĩraura mĩeri 2.
kwera negeaga ndaikiumaga. We are dying because of our ego. We are not able to speak out. Praise the name of our Lord. If you have a challenge, if it is a health challenge, please seek help. Go to hospital. If it is a mental challenge, please seek a counselor. Talk to somebody. We have spiritual leaders. Please go and sit down with them. Let them encourage you with the word of God. Tusimame na miguu yetu. I just want you to take 2 minutes. One, thank God because of your health. Secondly, please pray for yourself and your entire family, that our destinies will not be hijacked in any way through a health challenge. Mwathani nĩtwagũthaitha. Niĩ ndiũĩ nĩ marĩkũ ngĩthaitha Ngai. Niĩ ndiũĩ nĩ marĩkũ ngĩra Ngai. Maybe wena mũndũ mũrwaru kana na wewe mũrwaru. Kana wena mũndũ komete thibitari. Please cry for them because of their destiny. Kũngĩkorwo nĩ kamũguĩ ngoma arenda kũma-attack nĩ ũndũ wa destiny yao. Declare with a voice that they shall not die, but I shall reach to their destiny. The Lord says that I have good plans for you. Plans for good and not for evil. To give you a future and an expected end of your life. Mashaka yarababoria katayara hande. Rima sheketaria bakoria na mahanda babosheketa. Mwadhani tohitherenge Ngai. Tohitherenge na tuagodhaitha. Na kore marege ikaroge ke Jehova. And they are struggling because of their health. Age mwadhani ne kore opportunity mare mirwade koigera because of the health challenge. Jehovah Rapha, we cry unto you. May you stretch your mighty hand and heal them. May you reach out unto our parents. Reach out unto our children. Reach out unto our family members. Ora munyamari wa meri maveine wito Jehovah. Ana veine wa family shito Gai. Because of our destinies, God. When we face challenges of life, oh God, help us that we shall be able to overcome. Na makeria tuahoera goroshito Ngai. Tuahoera goroshito itikahoto. We are going through difficult times, but we refuse to succumb to those situations. We refuse to succumb to the economic challenges, God. We refuse to succumb, my Father. Kore maondo maria mara affective forori. Gitera goroshito. Negetha tuthie na mbere kumbura witikio. Ati nĩ tũĩ ũrĩ mwena witũ. Ni tabibu wa karibu. Tabibu wa ajabu. Father, heal us, Lord. Kuria turahonete, turarwarete Ngai tuhonie. Angĩ matiagĩtio ngoro ciao Mwathani makaga nginya kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra. Heal them, Father. Secure their destiny. Wokĩririe mwana nginya andũ maheanĩte mariboti nĩ akuĩte. But you said she is just sleeping. She will wake up. May you declare unto our situation. Iria irahanĩte ta ikuĩte. Kuria turahanĩte ta tũrĩtwo nĩ hinya ta tũthireirwo Mwathani. Speak unto them. Call them like you called this girl. Taritha Kumi. Arise and walk. Father, do it to the glory and honor of your name. For this is our prayer of faith. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you.